Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩ twauga wega nĩ tũkũhota kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo mũtaaramu, nĩo metagwo agronomist, na wĩra wa agronomist nĩo ndagĩtarĩ a nyanya, na mũno mũno ũngĩthiĩ kũndũ guothe nĩ ũkoraga kwĩna ũrĩa ũkaga gũgũtara nĩ ũndũ wa tũrũgi, tũtambi na maũndũ mangĩ ta mau marĩa makoragwo makĩgomera mũmera wa nyanya. Na tondũ akĩrĩ o haha rĩ, ũka tũhote kwaranĩria nawe bwana. Wĩtagwo wĩtagwo atĩa, baba? Joseph Mwangi. Joseph Mwangi. Yes. Asante sana. Ũũ ona ũngĩmũrora wega arĩ mũkũrinũ, ũrĩa arathiĩ nĩ ũrona nĩ arenda kũhana ta ngĩina ta karango wa mũraya. Amba ũgeithie mwĩroreri, no twĩre wĩtagwo atĩa? Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia kũrĩ ũrĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Mwangi. Ndutaga na kambuni ĩtagwo Twiga Chemicals. Gũteithĩrĩria arĩmi gũkũ Rũmuruti, mwena ũyũ wa Laikipia, harĩ mathĩna mothe magiĩ ũrĩmi wa nyanya. Na karibuni sana huku kwetu. Asante sana. Rĩrĩa waigua nyanya, ta tũtarĩrie, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũkĩgweta nyanya tũkambĩrĩria na kũmaka kana kĩgeranio kĩambaga gwĩkĩrwo tiki. Thĩinĩ wa 1 nginya 10, ũngĩnengera Martha cigana? Martha no ndĩmũhe marks njega, thima nĩ kũrarĩ na challenge ĩyo nene ya mbura, no ndĩkĩmũhe kuma 6 nginya 10, nĩgetha nginya hau Ici inya akinyĩrĩtie. Ici inya nĩcio tũgũtũtarĩria, ũtwĩre ici inya nĩ ha agwĩra, nacio ici ithathatũ watũmũnengera, ũtwĩre wamũhe ithathatũ nĩkĩ, to ithathatũ nĩ maki njega mũno gũkorwo ũnengeretwo, nĩ kuga nĩ arutĩte wĩra na nĩ ũroneka. Hihi ta tũtarĩrie wamũhe ithathatũ nĩkĩ? Ndamũhe marks icio ithathatũ nĩ gũkorwo nĩ kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno, na tondũ Martha nĩ mũrĩmi mwega na nĩ tũhotete gũteithania nake kuma rĩrĩa nyanya ĩno amĩhandire, nĩ tũhotete kũrũa na mathĩna maingĩ, mathĩna ma mbura na mathĩna nginya ma tũtambi. Ndamũhe marks nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, nyanya yake itunda nĩ ithaka, ona foliage ĩrĩ o nayo. Agwa nĩ tondũ nĩ ageretie, nĩ tondũ kũrarĩ na mbura nene ĩgakoci kĩndũ twĩtaga defoliation, ĩyo tũmĩtaga mathangũ kũhũrwo nĩ mbura, gwakorwo na thĩna ũcio wa heho nyingĩ. Wĩra wa agronomist ũkoragwo wĩkĩ? Harĩ ũrĩmi ũyũ wa nyanya, wĩta agronomist no nginya ũ understand your role kana bata waku mũnene harĩ mũrĩmi, na bata witũ as agronomist nĩ gũthiĩ tũkerethera mũrĩmi ũrĩa the nyamũ twĩtaga AI. AI nĩ kĩ? Active ingredients o thĩinĩ wa ndawa ĩrĩa, o ndawa nĩ ĩrĩ nyamũ ĩyo twĩtaga active ingredients. Nyamũ ĩyo ĩkaga ũguo ĩ, twamĩhũra ĩgateithĩrĩria mũrĩmi ũrĩa akahota kũ alternate nĩgetha ahote kũrũa na mathĩna macio mothe, mathĩna ma heho na tũtambi tũu tuothe. Tũrũgi na tũtambi tũrĩa tũkoragwo tũkĩgia nyanya, nĩ wega tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ tũrĩkũ na ũhotaga atĩa kũrũa na tũrũgi tũu? Thĩna ũrĩa mũnene wa nyanya twĩtaga Tuta absoluta, kau nĩ gatambi karĩa karĩ ũgwati mũnene mũno gũkũ Rũmuruti nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga ũrugarĩ, na gũkũ Laikipia nĩ tũĩkaine na ũrugarĩ. Tuta absoluta nĩyo rĩu tũkaga tũgateithĩrĩria mũrĩmi ũrĩa, tũkamwĩra na njĩra ĩmwe, wahũra ndawa ĩno, cenjia na ndawa ĩrĩa ĩngĩ kuma kambuni tofauti tofauti, na hau nĩ agũtuĩka wa gũteithĩka. Kũrĩ hĩndĩ wanathiĩ mũgũnda ũgakora mũndũ nĩ agũthwo nĩ Tuta absoluta, na wairwo thutha wa kũgũthwo nĩ Tuta agakorwo akĩeherera ũrĩmi wake, na hihi nĩ ahotire gũcokereria thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa nyanya? Thĩna wa Tuta absoluta thĩinĩ wa ũrĩmi wa nyanya nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno, na mũrĩmi ũrĩa angĩkorwo ndarahota kwĩ manage wega kana kũhũra ndawa na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, nĩ agũkorwo nĩ aumĩra na challenges icio nĩ tũcemanĩtie nacio gũkũ. Mũrĩmi agathiĩ agakwamĩrĩra nginya kĩmũhuko, akaremwo kũhũra ndawa iria ciagĩrĩire, rĩu ũgakorwo atĩ kĩmera gĩake nĩ ainũka atarĩ ona kĩ. No nĩ ũndũ wa Equity Bank, Equity nĩ matuĩkĩte a ũteithio mũnene mũno gũkũ Rũmuruti, nĩ mahotithĩtie arĩmi arĩa gũthiĩ makoya karũni makahota kũgitĩra nyanya yao kumana na thĩna ũyũ wa Tuta absoluta. Arĩmi nĩ mathiaga maka guarantee wĩra wao ũrĩa wĩ mũgũnda as a security, koguo mũrĩmi ũrĩa nĩ agwĩka mathabu make wega, athiĩ acemanie na management ya Equity na nĩgetha mahote kũnengerwo kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũmahotithia kũrũa na thĩna ũcio wothe, kuma thĩna wa heho, thĩna wa tũtambi, atĩ nginya mũrĩmi ũcio agĩkinya thoko agakorwo ena kĩmera kĩagĩrĩru, nginya agĩthiĩ thoko ndagakorwo na challenges icio. Nyanya ingĩ nĩ ũrakora ciĩna ka dot ka black kana ũgakora citarĩ kaũndũ kairĩrĩire. Hihi ta twĩre ũcio nĩ mũrimũ ũrĩkũ na hihi ũrehagwo nĩ kĩ? Thĩna ũcio wa itunda gũkorwo rĩna kadoti kairũ nĩ mũthemba wa heho ũkaga. Rĩu hau nĩho tũkaga na ithuĩ tũkahota kwĩra arĩmi Mahote kũ ndawa nĩ kuga ũmũthĩ tũtigũtinda na ndawa ĩmwe. Ũmũthĩ tũkũhũra mũthemba fulani, rũciũ tũkahũra ndawa mũthemba ũngĩ. Ta tũtarĩrie, nyanya nĩ ĩgiagwo nĩ mũthingithũ, na rĩrĩa twagio nĩ mũthingithũ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Mĩthingithũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kuo, Mr. Kimiti, thĩinĩ wa nyanya na is an upcoming challenge. Mũthingithũ tugaga tũka rotate. Warĩma kĩmera kĩmwe kĩa nyanya, ndũgacokie kĩmera o kĩu rĩngĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa. Tũgoka na mũmera mũthemba ũngĩ nĩgetha thĩna ũcio ndũkanaũkore hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na oho nĩ tũrĩ ndawa cia kũrũa na mĩthingithũ. Nyanya nĩgetha tũhote kuongerera kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo shelf life kana ũikari wayo thĩinĩ wa nduka, kana rĩrĩa yathiĩ kũrĩ mama mboga nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩgĩikaranga, tũkũhota atĩa gũtigĩrĩra nyanya ĩyo yathiĩ thoko nĩ ĩkũhota gũkinyĩria thikũ ya kwendio? Rĩu ithuĩ tũrĩ ataaramu nĩ twanjagia gũteithĩrĩria mũrĩmi o rĩrĩa nyanya yanjia gũbomu thĩinĩ wa mũmera-inĩ ũrĩa, tũkamwĩra tũ spray kĩndũ twĩtaga calcium na kũhe routine njega, interval njega ya maĩ, nĩgetha nyanya ĩrĩa ĩgĩkinya nĩ ihinda rĩa gũtuo ĩgakorwo ĩna ngothi nyũmĩrĩru. Ũgwati ũngĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩgomera mũrĩmi wa nyanya otigania na ũyũ wa mũthingithũ, hihi he ũgwati ũngĩ? He gathĩna twĩtaga leaf miner, gatambi twĩtaga leaf miner. Leaf miner nĩ mũthemba wa gatambi karĩ ho karĩa kĩrĩa gĩkaga nĩ gũtuanga mathangũ, nĩ kũrĩa karĩaga mathangũ, ũgakora nyanya yaku nĩ yathera, ndĩrĩ na ithangũ ona rĩmwe. No rĩu wĩna mũtaaramu thĩinĩ wa itũra rĩaku kana mũtaaramu ũrĩa mwahota gũteithania, nĩ ũkũhota gũka agakũrehera ndawa ĩrĩa njagĩrĩru ya kũhũrana na gatambi kau. Tũkũhũthĩra njĩra irĩkũ cia gũtigĩrĩra atĩ ndawa iria andũ kana arĩa maratwenderia ndawa nĩ makinyanĩirie ikĩro na nĩ agronomist mahengeretwo marũa a gũkorwo makĩendia ndawa ici? Ithuĩ tũrĩ agronomist, he kĩndũ tũheagwo nĩ kambuni, nĩ tũheagwo nginya identity card, atĩ ũngĩcerera mũrĩmi ũrĩa gwake mũgũnda, mũrĩmi ũrĩa ndaroria nĩ mũkoro ũrĩkũ ũrĩa waingĩra mũgũnda. Nĩ ũrathiĩ ũkamuonia niĩ ndĩtagwo Mwangi, nyumĩte kambuni fulani, kana njĩtagwo Ng'ania, nyumĩte kambuni fulani, nĩgetha ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa, ona mwene mũgũnda agakorwo nĩ arakwĩhoka na njĩra ĩmwe njega. Gĩthomo nĩ tũthondekaga, tũgeta arĩmi a itũra rĩrĩa ũrĩ, ũkahota kũmatwaraga seminar, nĩgetha ũkahota kũmahe knowledge ĩyo kwa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũmathomithia the practices iria cingĩhota kũmakinyithia gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa igũrũ gũkĩra ũrĩa makĩrĩ. Koguo mũthĩ wĩra uma wa kũrora kana kwĩ mĩrimũ kana anything ĩrĩa ĩkuo? Yes. Ah, good. Niĩ nĩ ngũkũrekereria wende na wĩra ũcio ũraruta na ũgeithie njamba ĩrĩa muma nayo nĩ yaku. Ĩrĩa nĩ ya Farm Fix. Ĩĩ. Nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩguo. Koguo nĩ kũ fix fixaga farm. Yes. Ah, gĩthiĩ ũga fix. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, twĩkũrĩkia kwaria na mũtaaramu na nĩ ahota gũtũtarĩria maingĩ megiĩ nyanya. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie, no tũgĩcokererie nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Martha aendee gũtũtarĩria maingĩ megiĩ thoko ya nyanya ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ona ningĩ nĩ wega tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, gwakinya nĩ marĩhi marĩhanaga atĩa na andũ arĩa marakĩrĩma nyanya ĩno. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.